Gavana wa Nyeri ni atongoretie gikundi kia atongoria athure kũregana na mendekithia ma President William Ruto kũgĩa na mĩario na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Angĩkorwo mĩario ĩyo no icũngĩrĩre mũng'ethanĩro kũingĩra thirikari-inĩ. Kahiga augĩte mĩhang'o o yothe ya kũrehe atongoria aya hamwe ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ngeithi gatagatĩ ka atongoria aya. Katika taifa hili kupata kiti chochote hupitia uchaguzi. Uchaguzi unafanywa, kama wewe hukutosheka unaenda kotini, kotini linaamua tosheka basi. Na nikio tukwenda kuuga ithuĩ andu atongoria Mount Kenya uhoro wa handshake tutikwenda tondu ni twarikirie githurano mĩario tutikwenda gutire na thina kwina thirikari ya atongoria ni William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua na niyo tukunyitirira nigetha tuthii na mbere. Ambunge a kaunti ya Nyeri ona makimenereria mũng'ethanĩro kũingĩra thirikari-inĩ ona gũtuĩka amwe ao ni marauga hena bata wa atongoria kunanĩra njung'wa no makauga gũtirĩ mĩario ĩbatie kuhaneka itakuingiria munini wa President Rigathi Gachagua. Ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya ni turenda thayo no thayo ndukuonekana uhoro wa kugayana mahinya. Akorwo kũrĩ mĩario ĩkario ni ario uhoro wa kũgũithia thogora wa bei na thogora wa maisha no ti uhoro wa kugayana mahinya gatagati gatongoria twa bũrũri. Tondu ithuĩ nĩthuĩ twacagũranire turenda mahinya o harĩa twamaigire makorwo ro hau. Na kama rais atasalimia mtu yeyote akuwe karibu na deputy president. Unakumbuka ile rais ingine alisalimiana akiwa peke yake, shida zikampata. Huyu hatungetaka arudie hiyo maneno. Rigathi wa Gachagua to ensure yako karibu na anything happening kwa hii mpango. I would want to invite our national leaders to have a dialogue. Andu aitu ni maranirie wa matiga maranirie na mutahi Nyeri kigĩa thayo na githie na mbere akotige thurano kirariririo maundu mau mangi marariririo ni mariririo tuthie na mbere. Atongoria aya maritie igongona-inĩ rĩa thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩa kũrugũria mũbango wa tabarĩra cia ũkũria wa mĩaka 5 yũkĩte. Kahiga augĩte mũbango ũcio ũkũhũthĩra ciringi bilioni 103. Kuri kundu turoiga ni tugwaka thibitari tetu ni turaiga ni tugwaka thibitari kuria Kieni ni tukunenehia imwe ciuke level 4 ni tugwikira barabara tari turenda Ngai angituteithia tuone mbeca mibango ĩrĩa twĩ nayo tuthondeke kilomita ĩngĩ 170 twikire rami. Our collective efforts will lead to job creation, improve livelihoods and the socio-economic transformation of this great county. Thirikari ya kaunti ni ĩrĩrutaga mũbango wa ũkũria wa o mwaka thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Njetagwo Martin Munene.